Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria mwiruri wa Kameme TV ari hothe uragitwa mukira kanuranya mukira ukire nyambe gwethie cia gicecenga guku gutikire na kana gutire kimanda gutire cuma ndotu aca guku no thumbi na ruhuho na ni mwihoko wako ati ona hari urayo rakinya mukira ukire wi thayo muno makiria ari tariki 5 mweri-ini wa gathano no akiigwo uria turatirithio uraiwa kuhehete kuheha no tugugika atia maundu mena mwene maya ni wega muno makiria bata no gwitha wega ukiumagara na nigetha ndugagikore haceke heho ino ndirakimenyerwo ni atia iraheha kuheha ikwanirira cia heho twina wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ciiko ni na ni ngetwo maina kiuma mucera wa mbere ya mutaimeri ma wathani ndi wa Mwangi nake maina ni awa ni gitanga gya koria Murang'a tondu ngiumite koria Murang'a county ndoka ni tondu wa mohoro gitao na hatari kuria maregu emwe kwa emwe tukorwo tukiingira thiini wa metha-ini itu. Minister wa gitari wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni oritie maabitha avrithi kwaga kuguoyohio ni atetiriri twerekeire thiini wa ithurano-ini inene. Matiang'i aritie hindi ya mucemanio na anene avrithi miene itiganite guku bururi-ini hindi ya mucemanio wa mehaririria ma ithurano cia mwaka ukite gikaro giki giukite thiku nini thutha wa Matiang'i kuga kana kugia na mucemanio ungi na kamiti ya NCIC kuria meranire kuhitana na ateti aria magukorwo magitheremia ndumiriri cia rumena. For the next 12 months, we are going to do all the simulations, all the planning that we need to do and ensure that we are ready to support a very, very peaceful electoral process in the country so that we should never have the challenges we have had in the past. Why should it be that during every election year, we even have challenges in the economy because businesses are hurt and affected and so on? We are determined to make sure that this time around that does not happen. And I'm grateful to our Inspector General for the planning that he has shown us, the team that he has put together with the DIGs and the DCI. The work that has gone on is brilliant. I'm personally very satisfied and happy about it, and we'll continue to support you as you move along in the field. But I want to ask you, my brothers and sisters, you are Kenyans as much as we, your leaders, are, as much as those politicians are. Do not be intimidated, and let us not give into anything that will hurt the stability and security of our country. This is our only home on earth. We have a duty to ensure that this country is stable, is secure, and Kenyans go about their activities. Atiri undu tanga joy no guo mucie na gutiri ugeni tungegethie guku no kuo tukiwe. Na wandu watano aria maikirio ngono ni maabitha avrithi kiumia kihituku makihariria kubunja na kuiya bengi ya Prime Bank guku Nairobi ni makinyire igoti-ini na guthitangwo na mahitia meri magithie na mbere kana atano aya haria ni Ruben Juka, Charles Mugo, Frederick Anaya, Gabriel Mugai na Jesse Muriuki mathitangirwo ihitia ria uici na kugeria kubunja bengi kure mwena wa thitango hinyiriirie matikarekererio na bodi. Atano aya makinyirio mbere ya mucirithania Martha Mutuku igoti-ini ria Milimani. Hiyo ilikuwa vyuma. Ikuti mimi najua ni ya haki kweli. Si Wamesema aje? Sababu ya kupinga bongo gani? Ni watu wamesatoa na kutaka la kuvunja mjumba na kuingia kwa kuingia kuiba. Mnamo tarehe 2 Julai 2021 katika Inspector Daladin Kenda House Bar Restaurant Parallel huko Nairobi, ni wote mlipatikana mmevunja na mtaingia kwa siri hiyo. Tukithina mbere kugina kuonete Freddy mwena wa Naikuru ya irathiro ni mambikite uthuthuria wigie gikuo kia abitha umwe wa Avrithi kuma ceceni-ini ya Avrithi ya Central uria ukorirwo urageirwo ngari-ini yake kuria Avrithi maikaraga mwena wa Kasarani Naikuru ya irathiro. Kuringana na munini wa kamanda wa Avrithi thiini wa gicigo giki Fanton Analo marekwa abitha uyu uria no ukorwo miaka 28 ni kuragwo oragitwo. Uthuthuria ni ukiambikitwo udumwe kana na udumwe na kuhitana na mugeri wa ngero ino.
Nigiko kirokire kugagaia mikire ya maundu mucini kwa maabitha borithi mwena wa Kasarani na Ikuru irathiro thutha wa umwe wao gukorwa kwirire ngari-ini yake riegemerio-ini ria ngari mucini uyu. Kuringana na munini wa kamanda wa borithi na Ikuru irathiro Phantom Nanaro, mwiri wa mutigairio kungarite gitini kia ndereba guku ngari yake kiruruma, akiuga mumugari ngero aronekana aringire gicicio kia ngari na ihiga. The Deputy Sub-County Nakuru East. Today morning we woke up with an incident whereby one of our officers was found in the vehicle dead. Right now we are trying to investigate and come to the root of the cause of the death. Nijuraga no munini wa kamando yogite mabikite uthuthuria niguo kumenya abitha uyu no rio kurikanite ta John Gweno kuma ruhonge rwa kuhitana na wikinae araringirwo na kindu kirito mutwe kana ni rithathi arahurirwo. Because we cannot say it's a suicide, but what we suspect, someone has done it because the Windows driver has been splashed with a stone to access the officer in the vehicle. Right now, the DCI and scenes of crime are on the ground, dealing with the issue to come to the root cause of the demise of our fellow officer. Makiria Naro augite mamenyithirio ni umwe wa abitha borithi na uria wonire gicicio kia ngari ino kiuragitwo guku ngari ikiruruma, akiuga mutigaire ya gukorwo arahurirwo rithathi mwena worio wa mutwe na kura nginyagia gukua. On investigation, we cannot tell it has been a weekend. Now, if he had company, we shall come to know from them if there was any connection with the people he was with. We are yet to discover who and who they were together yesterday. Hingo ya uthuthuria uyu borithi ni mahithukirie thimu ya mutigaire o undu umwe na matigari ma rithathi, ihiga na cuma ndito irerikana kugotha gicicio kia ngari ino, no indi mucinga wa mutigaire muthemba wa Seska pistol nduonekanite. We have seen there is blood oozing from the ears, from the nose, so we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet, so it's yet to be unearthed. Ngiribotera Kameme TV kuma na Ikuru irathiro ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Na watumia agema kuma kaunti ithatu iria ni Kiambu, Murang'a na Laikipia ni makomithitie ciiko cia ugimaria wa atumia na airitu kia hinya thiini wa kaunti ici ithatu ni gikundi kimwe kiria kiratwarithia na mbere unduire uyu mategwitigira. Giko kiica ikuhi ari mutumia umwe uri uragimaririo kia hinya ni muthuriwe manyitanaire na arume angi mwena kana gicigo-ini kia ubunge gia Kadra ciumia ithatu hituku. Atumia moigite ndeto ino ni yakieha na ni ikirite hahu na guoya munene atumia o undu umwe na airitu makiuga riu maraikara naho. Tugukorwo tugithie kunyitana na mwaniki uri ukwaranirie kana uraniria na gikundi giki. Thengio kihumo ndirakwamukira na njira igwete na otogwo wauga muthenya wa umuthi atumia agema Women Council kuma kaunti-ini ya Laikipia macemanitie mukawa-ini umwe guku tauni-ini ya Nanyuki makiaririria ndeto ina magigi iria irakorirwo ikioneka mwena wa Murang'a. Makoretwo makimenereria undu uyu na kuria thirikari ikorwo ikioera ikinya andu aria marekire giko giki gia kugimaria kia hinya mutumia umwe mwena ucio. Tugukorwo tukinyitanira na muikariri giti wa kiama giki kiagema Women Council mutumia ti Mrs. Helen Kurutu, hihi atwire ni maundu mariku maya marenda thirikari ikorwo ikimarumbuia. Karibu sana Madam Kurutu, hihi utwire niki mukoretwo mugicemania muthenya wa umuthi na niki mureka guku? Ni wega muno ndungu wa mwaniki. Tucemanĩtie haha ta gikundi kia Gema Women Council kumenereria na gukumithia maundu maria marekika Mount Kenya area. Muno turamenereria uhoro ucio urekikire na kuria Kandara Murang'a kuria muthuri umwe aroganirie gikundi kia andu 30 anake nyanake 30 marathie kuruithia mutumia wake gwake muci. Uhoro ucio ni uratwikirire keha muno na turona ni tugukumithia na itukwanirira na tuge
shaitani ucio ne kwenda kuhotwo biu biu. Thank muno Mrs. Kuru. Tukorwo tukinyirira na Madam Miriam Mwangi hihi akona aki akorwo akioya kamweke gaka gututariria atiriri hihi tatumia ni atia maraigwa mahutitio ni undu uyu na hihi ni atia mangienda gukorwo thirikari igithie na mbere. Madam Miriam, twira hihi ni uria muiguite tatumia na niki kiratuma mukorwo mukiungana kumenereria giko giki? Ni turaigwa turia hinyiririe muno bwana Ndungu tondu ni gucokio turacokio na thutha miaka mingi. Ni tui kuri maundu mekagwo ni maithe maitu no ti kumenya makoragwo makimenya na riu tondu ni twakigiire na guthoma tukamenya ati ona guthenia ciega cio ciari cia atumia gutire scientific benefit ona imwe yonekaga. Koguo ni wira wa tuhu, ni wira wa kwananga na ti wira ukoragwo ugiteithiria mutumia na njira yothe ona ni kuthukio thukagia mutumia ucio agikinya kuheo mwana akona complications nyingi. Koguo ni turoria professionals ciothe matongoretio ni Justice witu Martha Koome maumire mabundithia andu ati uyu ni mugaru na watho na ona aria mathomeire maundu ma medicine maumire mabundithie andu ati uhoro uyu wa guthenia ciega cia atumia ni wonje wikiraga mutumia utauma handu mutumia uma mugima agakorwo ni orwo ni gikeno na tutingitikira gucoka hau tutingitikira na kungithia atia na tutigukira na ni turahoya andu othe awendi mwega makanitha na andu othe maraerewa uhoro uyu uri uhana matikareke gucokio thutha ni undu wa itoi cia andu mataraerewa marauga rwi rucoke mukaro na to nginya rwi rucoke mukaro wa maundu mothe ni tubatie turore ni atia tumenyete kuma maithe maitu ona oni mathia magicenjagia miikarire yao kuringana na uria marathoma. Thank muno Kihumo Otogwo waigua ni atumia mayuritwo ni maruru kuma guku kaunti-ini ya Laikipia makirumirira ndeto yo irari mwena wa Murang'a na makaukumithia na njira nene. Ni mwihoko witu ati maundu maya nimegukwo makioyo ni thirikari na gutwarithio nginya haria magiriire niguo tutigire ati mutumia wothe kana mwana wothe wa muiritu ni ona kihoto. Kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ndire no ndungi gucokia kuri studio ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Agio Vauro Mwaniki kuma mwena ucio wa Laikipia. Tukihugukira riboti ingi ni ati iria ria Naivasha ria kugumirwo ni giko na gikiro kinene kurumirira na banene ya iganda iria ricie mwena ucio gukorwo ikionereria giko kiacio thiini wa njũĩ iria citagirira mai iria-ini riri. Ndeto ino ihithuritio ni anyitite mi iria-ini riu aria moigite iganda nyingi mwena ucio tikoretwo na kihariro riria marate giko kiao. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Tugoro tugithie kuria mwena wa Naivasha na Wambui wa Njuguna na nigetha akorwo agituthathaurira ndeto ino kana agitutariria ndeto ino makiria yegemainie na giko kiria kiratuika kiraitirerwo iria-ini ria Naivasha na gikiro kinene muno makiria undu uria riu kuratuika ni ugwati munene hari iria riri wona makinya ma naihenya maya gukorwo magitacukio na iganda ici gukorwo ikihinyiririo makiria ha uhoro wigie gutigirira ati ni mathaitira giko kiria kiumanaga kana kiumaga iganda-ini icio. Reke twamukire riboti ino na Wambui wa Njuguna no ndirakorwo ngimenyithia ati riboti ino tugukorwo tugikimiamukira njira kana kahinda gatakiri kuraihu tukorwo tugithie mwena ungi nigetha tukorwo tugicokereria thiini wa riboti iyo. Thank you muno ni tugukorwo tukiamukira riboti ino giketari kuraihu no mbere nene tumureke cigia arutu wa thukuru itiganite aria magunekete na uteithio wa basari kuma kuri wabici ya mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Mwangi gakuyigite uteithio uyu ukinyanire kana thutha ukorwo manyitanire na aciari na njira nene makire hinda riri aingi ao matari na uhoti wa kuriha bithi ni undu wa moritu maria moimanite na gutherema kwa murimu wa COVID-19 na kiheana kigina giki gakuya oigite mwaka-ini wa kigina wa 2022 ni maheanite milioni 35 kuria kana kuri aruto aria moimite micini rite hotete. Agio tukima riboti iyo tukorwo tukihugukira riboti iria ndakorwo gitigana nayo yegemainie na iria ria Naivasha na ria kuratuika ria ukorwo rikigumirwo ni giko na njira nene kurumirira na banene ya iganda iria cie mwena ucio na iria ikoretwo ikionereria giko giacio thiini wa iria riri. Ni riboti iria tuhariririo ni Wambui wa Njuguna tukorwo tukimiamukira kwa hinda riri. Kurumirira iganda nyingi iria ikoretwo hakuhi na iria ria Naivasha kaunti-ini ya Naikuru giko kingi gikoretwo gikionererio iria-ini undu umwe na njũĩ iria citagirira mai macio iria-ini riri undu uria ni ugwati no koretwo ugicungiriria guthukanga kwa maria maturigicĩirie.
Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩramataga iria rĩa Naikuru makiuga nĩ harĩ bata ene kĩganda mwena ũyũ kũgĩa na kĩharĩro na gwetha njĩra njega cia gũte gĩko ithenya-inĩ rĩa kuonereria njũĩ-inĩ kũrĩa gũikaraga nyamũ irĩ muoyo. These are timber factories, milk processing plants, food processing plants, specifically potatoes, and these industries and factories are really using so many types of chemicals to process their products before the end product is produced, and you find that it is most likely that some of these chemicals might find their way into the river. Makiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra macini cia gũthũrima ũtheru wa maĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Tesco, aramati aya maugĩte nĩ marĩhotaga gũkũrana nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩrĩ maĩ-inĩ na oho makahota gũkinyũkia makinya marĩa mabatiĩ. That will be given to members of the all of water resource user associations in this basin, so that they can drive what is called citizen science of monitoring water resources. Thengia na maria na njũĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ iria-inĩ rĩrĩ Enoch Kiminta augĩte iganda kuonereria gĩko hamwe na cuma nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ, kuona no icũngĩrĩrie mĩrimũ ĩtiganĩte. You'll expect that there'll be commensurate increased level of pollution. That was a wake-up call. It actually forced these growers to begin to engage with the authority so that they have a water allocation plan, which is the only existing water allocation plan in Kenya, to the best of my knowledge. I could be wrong. Hamwe noguo mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kumana na ũnyihu wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. The Lake Naivasha basin, as we all know, that is a water scarce basin, and this year we have not had sufficient rains as we have had in the previous 3 years. Therefore, our rivers are relatively very low, and it is really also impacting on the lake levels, which really rised sometimes last year but one. But because of inadequate rains this year, most of our rivers that feeds the main river Malewa, levels have really gone down. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Wambui wa Njũgũna. Kũngĩ kunete kaunti ya Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a makanitha nĩ matabanĩtie mahoya ma kũhoera thayũ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria ithurano nini iritanyĩtwo gũgatabanio thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kiambaa hĩndĩ ya mahoya macio. Ũteti wa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa Jubilee Kadori Jama nĩ ũrahũrirwo na njĩra nene, atongoria makĩũria mũingĩ ũgakorwo ũgĩtĩkĩra kũmũnyita mbaru. Wanjikũ niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mĩario ya atongoria ikĩro itiganĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makĩaria hĩndĩ ya mahoya ma kũhoera thayũ kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano kĩnini, mahoya marĩa maratongoretio nĩ atongoria matiganĩte a makanitha. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ya Amos Kĩmunya hamwe na angĩ makĩonekana kwaria na rwario rũmwe rwa kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Kadori Jama. Kiambaa nĩmũkoimĩra na mũtigire Kadori Jama nĩmũmũrehe bunge 15. Tuamke mapema na tushikilie mmoja wetu ambaye ni Kareri, because kutokana na uchaguzi wa Kiambaa ndio tutajua katika hiki kiti cha Kiambaa na Central Kenya tutakaa namna gani. Kareri Jama aweze kufanya kazi pamoja na rais ili walete maendeleo katika hii area ya Kiambaa, na mkifanya hivyo, mimi kama naiba mzuri akiingia bunge hivi tu nitamshika mkono, nitamuonyesha kufanya rutu zote huko ndani. Ndabara kuhoya Ngai wona mweri 15 Kadori wa Jama thaa 2 uingire tuike MP wa gũkũ no tũgacoka ha gũcokeria Ngai ngatho.
Ningĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũikĩria mũtongoria ũrĩa marenda kura, gũkũ makĩũrio kwaga kũhĩngĩcwo nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Hata kama watu wanataka mamlaka, wakuwe na heshima, kwa sababu kesho watatarajiwa pia kuheshimiwa. Kazi ambayo Uhuru amefanya inaonekana. Chama yetu kuna watu wanataka kuivunja. Sio hawajui ni nzuri, sio watu wanakatalia ndani. Wamesema wanataka kuivunja, wakati wanaenda huko waache kama chama yetu imevunjika, na sisi tumekataa. Mwanini wake Kareri Njama akĩũria mũingĩ wa Kĩamba gũthingatithia thayũ, gũkũ akiuga nĩ meharĩirie kũingĩra ndebe-inĩ na marĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC. Na twetereire o muthenya ũcio kinye tukauma na ũhotani. Na niĩ hakwa ndĩna confidence na IEBC atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo na waragania na gũtigũkorwo na kwendekanithia bandi ona ĩmwe. 2022 muache kama chagua kiongozi wenu, lakini mimi namalizia nyinyi mpango ambayo sisi tunakotuko nayo 2022 kutangulia sio kufika, na kila mtu anapanga, kila mtu anachora, na tutachora ichoreke. Mĩario yao ĩgĩũka o rĩrĩ na watongoria a UDA mathiĩte na mbere na gũtuĩkania gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩhũrĩra ndebe Njũgũna wa Wanjikũ, kũrĩa atongoria atumia kuma mwahũ wa Tangatanga matanyĩtwo kwamba hema gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thank you. Wanjikũ icio cia ũteti wa Kiamba nĩcio cigũtũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũkwa ihinda rĩrĩ, na ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ceceni ya Kameme TV nĩ amu kwĩna maũndũ maingĩ mega marĩa ũkĩharĩrĩirio. Oho no tũgũkorwo twĩna mohoro ma thaa ĩmwe na thaa ithatũ, koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo gĩgĩthiĩ kũraihu. Na ndanakiumagara no wega thiĩ na mbere na gũkĩheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũirĩtu tũrakĩendete, tũgakorwo tũkĩrutithania wĩra nake gũkũ gwa Kameme TV mwena wa sign language kana ũthathaũri na njĩra ya ciĩko, aragĩtagwo Mwĩhaki wa Kĩmathi, no ũrĩa ũrakorirwo agĩtũtiga thutha wa gũkorwo na ndwari ya kahinda oro kanini. Koguo twathiĩ na mbere na gũcakaya ta Kameme TV, na tũgathiĩ na mbere na gũkĩheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ nyũmba na arata a Mwĩhaki wa Kĩmathi, no ũrĩa tũrarutithanagia nawe kegũkũ au wĩra. Koguo hatarĩ kuongerera maũndũ maingĩ, tũcemanie rũciũ rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ twĩna Nonsizi thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha. Ngetwo Maina Kĩhuma mũcere wa Mbarĩ Mũtaĩ, Meri Maathani ndĩ wa Mwangi, nake Maina nĩ awa tuma na wagaki wa Muthoni methĩinĩ ya ũtaũri na njĩra ciĩko. Ngai njega.